Umuthi turakunguira kiumia Kenya kia winyerekia. Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria keri ria maundu ma matuko ma tene 36 kamwari ga 14 nginya ga 16 ga 19 nginya ka 23. Atongoria othe a Juda ona athinjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ othe magĩkirĩrĩria kwĩhia magĩthathaiya mĩhianano o ta ndũrĩrĩ iria ciamathiũrũrũkĩirie. Nĩ ũndũ ũcio magĩthahia hekarũ ĩrĩa Mwathani atuĩte theru. Nake Mwathani Ngai wa maithe mao agĩkĩrĩrĩria kũmatũmĩra anabii nĩguo mamakanie. Nĩ ũndũ nĩ amaiguagĩra tha ona agacaĩra hekarũ yake. No rĩrĩ, ona gũthekerera mathekagĩrĩra arekio acio a Ngai, ona ningĩ magĩkararia ũhoro ũrĩa wothe mamaheaga, ona makĩnyarara anabii acio ake. Ũndũ ũcio ũgĩtũma Mwathani amarakarĩre ũguo atĩ marakara make matingĩahorekire. Magĩgĩcina hekarũ naruo rũthingo rwa Jerusalemu makĩrũtharia. Ona cio nyũmba ciakuo ciothe cia ũthamaki magĩcicina, ona magĩthũkangia ũtonga wothe wakuo. Na andũ arĩa mahonokire kũũragwo, akĩmatwara ithamĩrio Babilonia. Nao magĩtuĩka ndungata ciake, ona cia ariũ ake o nginya rĩrĩa gwacokire gũka ũthamaki wa Perisia. Kwoguo ũhoro wothe ũrĩa Mwathani aarĩtie na kanua ka mũnabii Jeremia ũkĩhinga. Mwathani aarĩtie akoiga atĩrĩ, bũrũri wothe ũgaikara ũkirĩte ihoru mĩaka 70 nĩgetha ũrĩhĩrie thabatũ iria itahingagio. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere rĩrĩa Cyrus aarĩ mũthamaki wa Perisia, Mwathani agĩtũma ũhoro wake ũrĩa aarĩtie na kanua ka mũnabii Jeremia ũhinge. Agĩgĩtũma Cyrus arute watho bũrũri wothe ũrĩa aathamakaga ũthomerwo andũ othe ta ũũ. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo watho ũrĩa Cyrus mũthamaki wa Perisia aathanĩte. Mwathani o we Ngai wa igũrũ nĩ anduĩte mũthamaki wa gũthamaka gũkũ guothe na akahe wĩra wa kũmwakĩra hekarũ Jerusalemu bũrũri-inĩ wa Juda. Tondũ ũcio, mũndũ o wothe wa andũ ake nĩ oimagare athiĩ kuo. Mwathani Ngai wanyu aroikara na inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 137, 1-2, 3-5 na 6. Kĩririkano gĩaku Mwathani no ũkeni witũ. Kĩririkano gĩaku Mwathani no ũkeni witũ. Kĩririkano gĩaku Mwathani no ũkeni witũ. Ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Babiloni rĩ, nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni mĩthia-inĩ yarĩ kuo. Nĩkuo twacuragia inanda citũ. Kĩririkano gĩaku Mwathani no ũkeni witũ. Amu twĩkũũ acio matũtahĩte matwĩraga
to mainere ohasio maria to nyariri magatuera to hukene mahakoiga to mainere ruemboro azayuni Kediri kano geaku Mwahathani no keni wito Tonge keina te arwembo Rua mwahathani Foro lito liageni Inge kaliga nero newe Peyeru salemure Gwako gwakwa Kwa haoleo Koro keriga nero newara wakwa Keririka noge aku Mwahathani no keni wito Rule meru akwaru roka ilemera Oho kanua kara kara Inge gatiga goko lirikanaga Inge gatiga Otea Yerusalemu Gokera indo Iriangena gera muno Keririka noge aku Mwahathani No keni wito Keririka noge aku Mwahathani No keni wito Gedomo keigiri Gudoma marwa mamuthure Paulo kuri andu a Efeso Efeso igire kamo harikainya ginyaga ikomi. Ario aithe wito. Gaire, todu wa ure adha shia keshi gehete, ona todu wa weda ni ure munene atu edete na guore. Ohedele atu akoriru oture akuo ni odu ame hiya maito, ne atu mire tushoke kugia na muoyo hamwe na Kristo nariri. Newega wa gai watu mire muhono kio, na agituriyo kaneria hamwe nake agituikaria hamwe nake kore iguru twithini wa Kristo Yesu nigetha mahide ine maria magoka akamenyithania uria wega wake wigihita muno kore ithwe ni uria atuire atutugaga thini wa Kristo Yesu ni odore ni wega wa ngai watumire muhonokio ni undu wa gwitikia naguo undu ucio ndoimanire na inywe inywene No kuheo mwaheiruo ni gai, na doa kiuma nire na mawira maria mwana ruta, nigetha modu o wothe dakane goshe. Nigukoruo ni idhwe wira wa moko make, tobetuo dhini wa Kristo Yesu, niguo tuwe kageshie kojaga, o iria gai adho dekire obere, niguate tuture tushiekaga. Ishio nesio shiugo shia mwadhani. Rwebo rwa ijiri Gai todu wa ure aede takiri digiago kothi Ne aru tire muru wake wa momwe Negatha modu o wadhi o mweho kete dakore No agie na muwe wa tene na tene Udoma ijiri dheruta ure adikitu one johana Idhatu, ikumina inyagi nyamirogo irinemwe. Yesu akira Nikodemo atiri. Ota uria Musa kuweru ini
aha isirie nyoka ya ruthuku mute igoro ogwo nogwo muru wa mundu agireirwo ni kuhaicio igoro nigetha mundu owothe ukumwitikia agie na muoyo wa tene na tene amu tondu wa uria ngai endire andu a guku thi ni aheanire muru wake wa mumwe nigetha mundu owothe umwitikitie ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene tondu ngai ndatumire muriu thi atuike mucirithia wayo no atuike muhonokia wayo uria wothe witikitie muriu ndangituirwo no uria wothe utamwitikitie ni arikitie gutuirwo tondu ndetikitie muriu wa mumwe wa ngai nario ituiro ni riri utheri ni ukite thi na wandu makenda nduma gukira utheri tondu ciiko ciao ni njuru mundu o wothe wikaga ciiko njuru ni athuire utheri na ndari hindi angiuka utheri-ini tondu ndangienda ciiko ciake cioneke no mundu uria wikaga ciiko njega ni okaga utheri-ini nigetha kuoneke ati ciiko ciake aciikite agiathikira ngai injiri ya mwathani ni twagukumia we kristo mawiko ma ngai ni ma magegania na ma wendo tondu ona thutha wa aisiraeli kumuremera na gutwarwo ithamirio ngai ndamatiganiirie ni amaheire mwihoko wa gucoka kwao Jerusalem. Uyu ni wendo na tha citangihota gutaririo. Ona ithuĩ rĩrĩa twarĩ mehia-inĩ na nduma-inĩ ya mũtũrĩre wa ũkombo wa Saitani, Ngai nĩ atwendire na agĩtũtũmĩra mũrũwe Yesu atũkuĩre. Nake ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie na agatua itua rĩa kuma maũndũ-inĩ ma nduma nĩ aheagwo ũtheri wa Kristo, ũtheri wa gũtwerekeria mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ ihinda rĩa gũtua matua, na angĩkorwo nĩ ũkenda gũkagaya muoyo wa tene na tene no mũhaka ume njĩra-inĩ cia ũtegi ũgeragĩre njĩra-inĩ cia ũtheri. Ngai kĩhoti othe aromũrathima ithe mwana na muo mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Ma omuthenya na rudhiomi rwaku. Subscribe zeni wa YouTube channel Waitakia Witu. Kana Facebook odomwe na Twitter Waitakia Witu. Ni madhomo maamitha ma omuthenya. Okiru okurushini tene nono madhikiririe odhairia ugieda. Waitakia Witu. Okireru ni Father Michael Dhangua. Waitakia Witu Rurumo. Waitakia Witu Rurumo. Waitakia Witu Rurumo. Kano Rurumo Kieshiko.